Riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthagathagwo nĩ maobithaa ma igoti nĩ ĩtemanĩtio mbere ya acirithania mũgwanja ma igoti itũgĩru cira-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma kĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president. Wakiri Philip Murgo akĩthoma maumĩrĩra ma riboti ĩno ugĩte komishoni ya ithurano na mĩbaka nĩ ĩraregire ũboro ũrĩa ũrĩ mĩtambo-inĩ yao ũthũrimwo nĩ maobithaa aya. Riboti ĩno ningĩ ĩkĩonania atĩ andũ atandatũ kuma bũrũri wa Venezuela nĩ monekire mabingũrĩte sava ĩno maita 180 na obo kuonania namba imwe cia mathandũkũ ma ũikia wa kura ibinda-inĩ rĩmwe nĩ ciacenjirio. The KIMS kit was not availed for scrutiny to establish the availability of the embedded scanner application that would verify the image format. So the IEBC declined to avail the system documentation. When we asked, as the court had directed in its ruling, order number 1, that we get a password policy, they said no, it will infringe on the security. And that becomes extremely important in terms of knowing who had access to those servers, in terms of confirming the the code or the policy on change of passwords. They refused to give that information. Mawakiri aya mathiĩte na mbere kuga IEBC tiyo yarũgamagĩrĩra mĩtambo yao ya ũkinyanĩria ĩndĩ nĩ raia wa Venezuela, makiuga barĩ maita manini marĩa monire mweke wa sava imwe gatagatĩ-inĩ ga sava 8 iria maugĩte IEBC nacio rĩtwa rĩa Jose Camargo, raia wa bũrũri ũcio rĩraikara rĩkĩyumĩragia. This has confirmed to you that at the end of this process, the only person who could answer the question where the punk was going to land was Wafula Chebukati himself. It was not the instruments that were deployed for the conduct of the election. Komishoni ya ithurano na mĩbaka mwena-inĩ wayo nĩ ĩteteire kiuga ũcabithia wa bomu makĩria ma 2 muoroto ũtiarĩ kũiya kura ta ũrĩa kũrerĩkana, ĩndĩ ciarĩ cia kũbema agenti a gĩturwa gĩa president na andĩki ma mohoro bomu iria ciarĩ na mĩbũri. Access was provided to the server, and you indulge me, I read something that was noted by the registrar on page 17, supervised access. Agents were granted supervised access to the live server through an interactive session. All their concerns and questions were exhaustively answered through querying of server for logs, not by mouth, not by explanation, by their own queries to the server. Ibinda-inĩ rĩu komishoni ĩno yugĩte yatabanirie kĩthurano ta ũrĩa watho ugĩte na atĩ maumĩrĩra ma bomu 34A kuma ceceni-inĩ cia ũikia wa kura no maumĩrĩra marĩa monanagio mũtambo-inĩ wa IEBC wa mũingĩ. The IEBC printed book 1 and book 2 of form 34As. When that was discovered, the IEBC indicated that book 2 of 2 will not be used for purposes of reporting presidential elections. IEBC ĩgĩtetera kwaga kũbeana ũboro wa KIMS kit kũrĩ maobithaa ma igoti na kũbingũra sava imwe, yugĩte marĩ na sava ĩmwe tu na makaregana na ũboro atĩ nĩ kũrĩ na raia wa Venezuela arĩa mathogaga mĩtambo yao. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.